hena maundu mangi ningi makoretwo magithinia murimi wakora murimi ni athia kombora mugunda aingira mugunda arima na ambiria kuhanda ucio ni undu koretwo gitwara arimi hathara muno tondu murimi ucio ndanamenya tiri wake hana atia no ingire hande nyanya gukorwo kwina murimo wa muthingitho nyanya ciothe ithingithie kana gukorwo na tugunyo twetagwo nematodes kana indo cia tuguthũkia mũmera ũcio waku na gĩko tũrĩa mũrĩmi atĩrĩrĩ ti wega gwĩka guesswork korwo wĩ sure atĩrĩrĩ ndathiĩ kũruta biacara tondũ rĩu ũrĩmi ũyũ gĩtuĩkĩte biacara tondũ handũ ũrĩitĩrĩra mbia ciaku ciringi 500 rĩngĩ mirioni iria andũ kuoneyo nĩ biacara ambĩrĩria biacara ĩyo na mũtaratara mwega na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũrenda kũrĩma amba wĩke kĩndũ gĩtagwo soil testing thimĩrwo tĩri waku nĩguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndĩrabatara fertilizer fulani ndĩrabatara ndawa fulani nĩguo hote kũrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩkĩĩ gĩ tĩri-inĩ wakwa nĩkĩĩ gĩtekwendeka nĩkĩĩ kĩrendeka nyongerere nĩguo magetha maikare na njĩra njega so ũndũ ũcio naguo nĩ tũrareheire mũrĩmi hakuhĩ tũnyitanĩte na kambuni ĩtagwo Coro Wa Murimi na agronomist aitũ nĩ marathiĩ makĩoyaga samples cia tĩri tũkahota gũtwara kũrĩa crop nut tĩri ũcio ũgathimwo tũgacoka tũkareherwo results ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ results ciauma-rĩ no nginya ikorwo ikĩaddresswo kana ikĩinterpretwo ũrĩa mũndũ athiaga thibitarĩ watwarwo kamba ũgathiĩ labu nĩ yagwĩka kĩndũ gĩtagwo diagnosis rĩu ona ithuĩ noguo tũragĩka riboti yakiuma diagnosis rĩtho nginya ũgĩtwarĩre ndagĩtarĩ nĩguo agĩkwĩre atĩrĩrĩ ndawa ĩrĩa ĩrabatara nĩ ĩno na ĩno na ĩno na tondũ twĩna qualified agronomist across the country mena uwezo wa kũhota kũ-advise mũrĩmi atĩrĩrĩ tĩri waku woneka ndũrĩ na kĩna na kĩna na kĩna ũkũbatara kuongerera fertilizer fulani ũkũbatara kuongerera kĩndũ fulani nĩguo ũhote gũkorwo ũgĩkũria mũmera waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo wĩra ũcio nĩ tũraruta na tũroria mũrĩmi wothe harĩa arĩ oke tũnyitanĩre nĩguo tũhote gũthiĩ hamwe na nĩguo nĩ atĩ mũrĩmi basi nĩ arabatara kũmenya atĩrĩrĩ tondũ tugaga tu we wĩna gatĩri gaku na tondũ kĩrĩa ũrerwo kĩrĩ thĩinĩ wa tĩri tũrakĩona na maitho-rĩ angĩkorwo nĩ ũreciria gwĩka ũrĩmi-rĩ na mũndũ atige gwĩciria tu o kũrĩma mũndũ eciria atĩ nĩ biacara tũraruta-rĩ hakĩrĩ bata ũcio basi wa mũndũ kũmenya kana tĩri ũyũ wakwa wĩna gathĩna nĩgetha kĩrĩa gĩothe ũkũigĩrĩra-rĩ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ it is going to nĩguo mũrĩmi atĩ tĩri to tĩri tĩri nĩ ũrabatara kũmenyeka atĩrĩrĩ tĩri ũyũ nĩ mwega tĩri ũyũ wĩna gathĩna wĩnaguo tĩri ũyũ waku-rĩ ũnoru wagu kana kĩndũ kĩngĩthũkia mũmera waku wa wĩigĩrĩra-rĩ tĩri ũcio ũngĩmenya nakĩ wĩna gathĩna nĩgetha ũkorwo ũrĩ sure atĩ kĩrĩa wĩigĩra nĩ gĩgwĩka atĩ koguo-rĩ Mazao na Afya bado nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ kamũgũnda kau gaku ona kanyira ona karĩ kanene methe na nĩkĩo tũkũhete namba yao ĩrĩa ya ũthĩ wamahũrĩra nĩ megũka gũkuoera samples na makũ-advise how better you go about it nĩgetha wambĩrĩrie kabiacara kau rekei tũrĩme kĩbiacara rĩu soil testing nayo nĩ service ĩngĩ tũrakĩhe mũrĩmi nĩtũrokete tũkona atĩrĩrĩ mũrĩmi kaingĩ na kaingĩ mathĩnĩkaga mũno tondũ rĩrĩa mũrĩmi arathiĩ kũhuhĩra nĩ wamwenderia ndawa ĩrĩa yagĩrĩire no ndarĩ na uwezo wa mũthimĩre wa ndawa ĩyo na ndarahota kũmenya biũ kwĩgitĩra na njĩra njega rĩrĩa arahũra ndawa na ndawa twagĩrĩire ũndũ wa mbere mũrĩmi amenye atĩrĩrĩ ndawa nĩ thumu ndũbatiĩ kũgũra ndawa we ũkehuhĩre ndĩrahuhĩra kĩ thugunyo tiwe ũkehuhĩre na kaingĩ nĩ tũkoraga nginya wacerera arĩmi wakoraga mũndũ ũrĩa ũrahũra ndawa atarũkĩirwo bombo nayo nĩ ndũrĩku ĩrathiĩ ĩmũitĩrĩire ndawa mwĩrĩ ũgakĩrigwo atĩrĩ nĩwe ũrehuhĩra kana nĩ mũmera arahuhĩra na nĩkĩo tũragĩire na rũhonge rwĩtagwo Mazao Spraying Services Department spraying services atĩ besides gũkwenderia ndawa bado no
no twite tuke tukuhuhirire tuna timu irahota kuhuhira wega guthima ndawa uria kwagiriire kurora kindu gitagwo kahinda karia mundu agiriire guikara niguo acoke arie mumera wake gitagwo PHI kana pre-harvest interval ndawa ithimo wega coverage ya mumera waku tondu kaingi tugunyu kana tutambi tuhithana guku mundu urahota kumenyerera uhuhiri ucio na njira iria yagiriire tukera murimi tafadhali tiga kuruta wira utari waku nengera wira wa uhuhiri professionals niguo uhote kwigitira utige kuitarati na ndawa ithimo uria yagiriire na coverage ya mumera ikorwo ĩ njega niguo ndawa irute wira uria yagiriire so we nayo nĩ department ingĩ twĩnayo mutumagira o mbombo ta icio ciao kuna mbombo mĩthemba mĩingĩ kwĩna icio ta ici ciĩtagwo knapsack sprayer na ingĩ ciĩtagwo boom sprayer ingĩ cia kũruruma na twĩna indo nyingĩ mũno besides rĩu gũtiga mbombo rĩ tũtigakĩrĩire nginya nyamũ ciĩtagwo drones drone services nacio nĩ tũraofa drone nĩ ndege ĩno ĩrahũthĩka kũhuhĩra nĩyo ũmenye nĩ njega mũno tondũ hatirĩ handũ mũrĩhutania na ndawa tondũ ĩraprogram ĩgathiĩ kahũra ndawa karĩkia na ĩkahũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire coverage igakorwo ĩ njega na services icio bado Mazao ciĩkuo cia drone spraying services koguo bado no ũke gwitũ na tũhote gũkũhe services icio no tũrageria kuuga atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ ĩkuhĩrĩrie ũrĩmi na njĩra ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ĩngĩhota gũkuhĩrĩria ũrĩmi rĩ no ĩyo yake ya technology na nĩkĩo tũroka na technology nĩguo twĩre mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ ũrĩmi ti kwĩhaka ndoro rĩu ũrĩmi nĩ developed na ũka-improve na ũka-advance atĩ no ũhũthĩre technology no ũhote kũrĩma tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ makoretwo makĩũrĩra ũrĩmi mũno ũgakoraga atĩ ũrĩmi ũrarĩmwo nĩ andũ mena mĩaka mĩingĩ ta ĩno ndĩnayo kuma mĩaka 60 kwambata na rĩu twakĩũria atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ aya marĩkĩritaarĩ ũrĩmi ũrĩtwarithio na mbere no like you have said ũrĩmi woneka nĩ tũmũndũ tũkuĩte macembe tũtarũkangĩirwo rĩu ĩyo ũcio nĩ tiguo ũrĩmi ũrĩa rĩu twĩnaguo this time atĩ nĩ ũkũrĩma na we ũmanage mũrĩmĩre waku ũkamenya what you need to do. I call services that rate available ona nĩ ndĩ mũrĩmi na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩaga tĩri ta mũthũa na njikara ndĩ manyanga nĩkĩo na mũrĩmi no ndĩrarĩma na technology koguo rĩ mũndũ ndagetigĩre gũka kũrĩma tondũ imagine biacara ya irio no yetagathira ndĩgathira tondũ wona warĩma gũtirĩ ndukaga mũndũ wa kwenderia irio ciaku so mbeũ njĩthĩ toguo mũrerwo ũkai ũrĩmi-inĩ it is now another opportunity to come and you create your own space there are those who are doing it and they kũrehagira testimonials cia andũ a youth marĩmĩte wone atĩ really ata youth wameingia sana kwa ukulima na magateithia kwa kuna mũndũ ũcio nĩ akũra na nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na maũndũ make nĩ agũrire mĩgũnda yake ngari ciake koguo ũrĩmi nĩ biacara ta ĩrĩa ĩngĩ na tondũ rĩu nĩ ĩthiĩte kĩ-advance na technology rĩ mbeũ njĩthĩ ingĩrai ũrĩmi-inĩ tũhote kũnyitanĩra na tũkorwo na future njega rĩu he ũndũ ũngĩ naguo ũkoretwo ũgĩthĩnia andũ na andũ magakorwo nginya na guoya kana thoni ya kuga nĩ ũrathumbũrwo nĩ tũtambi tũrĩa tũkoragwo mĩciĩ tũtambi tũrĩa tũkoragwo mĩciĩ nĩ ngũngũni nĩ nyenje nĩ ĩki nĩ ndaa na nyamũ icio kaingĩ ciĩ magigi ona ũkĩgweta ona ndũngĩhota kuga gwaku kwĩna andũ matiugaga no nĩ andũ nĩ marathĩnĩka na twĩna ũma ũcio atĩ andũ nĩ marakorwo na mathĩna mũno ta mathukuru mathibitarĩ kũndũ kũrĩa gũkorwo na andũ aingĩ kũndũ ta njera na kũndũ kwa mũthemba ũgakoraga kũndũ kũu kwĩna thĩna mũingĩ wa tũnyamũ tũu mũno tũgakora mathumbũrirwo mũno nĩ ngũngũni na ndaa na indo cia mĩthemba ĩyo Mazao ĩna department ya fumigation ĩrĩa ĩngĩhota kũndiu na ũhoro ũcio wa kũnina tũtambi twa mĩthemba ĩyo na tiatĩ ũrĩ kuugĩrĩria ndũgĩũkio Mazao ĩyo nokorwo ndũrakĩenda kũigua polepole ũrie atĩrĩrĩ services ici ciheanagwo atĩa tũgũtũmĩra team ũke gwakũna gũtirĩ mũndũ ũrĩkĩmenya kana makiuma kuo na mathĩna mau makweherere tũgũtiga kuumia tiga gũcaba silently
tulehaga thina tondu andu meciragia atiriri ati tulehagwo ni giko asa ona kuria tuli ni gutheru tondu the moment kanyamu kau karehwo kuu ni mundu ri of course no get produce ni gego gasiara ni nasira gari akiongereka kuko andu matige gwitigira ati kwina nyenje ati kwina ndaa uka kahora utwire tuka tunire horo ucio na njira hũthũ korwo gũgĩikara na maica marĩa magĩrĩire so tuna maũndũ macio mothe na no tũrathiĩ tũkĩdevelopa maũndũ mangĩ maingĩ ũndũ ũrĩa rĩu tũtigĩtie harĩ mũrĩmi rĩu harĩ value chain ya mũrĩmi nĩ maũndũ manini mũno ndariganĩrwo nĩ kuuga atĩrĩrĩ bado twĩna department ya irrigation tondu turarikirie kuona atiriri ndu wa undu witagwo global warming kana climate change riera nĩ rĩthiĩte rĩgĩcenjagia na kaingĩ na kaingĩ nĩ tũraremwo kwĩhoka mbura ta rĩu mbura yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiura na nĩrona gũtirauga kwarĩte ka rĩu twakĩra mũrĩmi atĩrĩ nĩ ũrenda kũrĩma in a sustainable manner kaba kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo drip irrigation so bado tuna department ya drip irrigation na ũngĩũka gũkũ gwitũ Mazao na Afya ni tugukuhe services icio tukurore mũgũnda waku ũrĩa ũigana tuthime drip system ĩrĩa ĩigana tuka tũgwĩkĩre na wambĩrĩrie kũrĩma na njĩra theru mũno koguo nĩ tũthiĩte tũkĩ-addressa mathĩna marĩa makoretwo ũrĩmi-inĩ na tũtirĩ tũratiga na ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ o harĩa wambĩrĩirie Mazao na Afya sacco rĩ mũndũ angĩũka eciria atĩ nĩ kũ-invest rĩngĩ tuge na drip ta icio nĩ gũka na save na Mazao na rĩkinya aheo rũni ekĩrĩrwo ambĩrie kũrĩma na ambĩrie kũrĩha rũni rwake na Mazao nĩ na njĩra hũthũ tondũ tũkĩrĩmithia na sacco ndũke wambĩrĩire sacco coke ningĩ kĩrĩa ũrenda nĩ gũtwĩre tũthiĩ tũkũranĩtie na njĩra nene mũno mũno tondu ũhoro ũcio ũrauga wa climate change rĩ nĩ wagarũrũkire biũ mũno mũno nĩ kwagarũrũkire tondu nĩ kũririkana ithuĩ tũgĩthoma tũrĩ primary tũgĩkinya kũhinga cukuru rĩ nĩ twakoragwo twĩcua atĩ nĩ twaga kũrĩma mbembe cigana ũguo but it is no more na tondu kũrĩa no nginya tũrĩ rĩ it's good to invest in such technology very very important koguo mũrĩmi twĩna that technology ya drip bado na tumekualika na welcome kuja kwetu uliza utakuwa guided mzuri vile utafanya na tutatembea pamoja na nitũgũthiĩ na mbere gũsupport mũrĩmi na njĩra nene mũno so rĩu harĩ value chain ya ũrĩmi tũthiĩte tũkĩmĩrora mũno ũkĩona kũringana na kĩroto kana dream ya Mazao twambĩrĩirie na fertilizer na mbegũ na ndawa nĩtũcokete tũkaingĩra rĩu tĩri-inĩ tũgeka soil testing nĩtuongereire kĩwango gĩa kũ-add value harĩ mbegũ ũkagũra seedlings koguo in fact Mazao hana ta one stop shop ũka Mazao gũtirĩ kĩndũ ũrĩaga no rĩu he ũndũ ũngĩ rĩu hena maũndũ merĩ matigarĩte kana matatũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũrĩmi nĩ akoretwo agĩthĩnĩka mũno tondũ nĩ athire arĩma rĩngĩ mbura yaga kuura acina kana agakua na kĩndũ na ithuĩ tũhana Mazao nĩ ũndũ wa kũrealize atĩ mũrĩmi nĩ arathĩnĩka rĩ nĩ twambĩrĩrie kũnyitana na makambuni marĩa maheanaga kĩndũ gĩtagwo insurance tondũ ũngĩaga kũ-insure mũmera waku kana ng'ombe yaku kana mahiũ maku nĩ ũrĩkinya handũ ũcine na ũremwo nĩ gũcoka mũgũnda no ũngĩkorwo nĩ wanyitana na kambuni na wekĩra ka insurance harĩ crop ĩrĩa ũrenda gũkũria kana mũmera ũrĩa ũrenda gũkũria in case of any eventuality rĩ nĩmegũgũcokeria mbeca nĩguo ũhote gũcoka mũgũnda koguo no njũrie bado mũrĩmi agerie mũno oke Mazao nĩ tũkũmũnyitithania na makambuni marĩa maheanaga insurance nĩguo ahote kuoya insurance arĩme na njĩra ya ũũgĩ tondũ thikũ ici tũraruta biacara ciothe na njĩra ya ũũgĩ waga gũkorwo na ũũgĩ nĩ ũrĩkorwo ũtarĩ biacara-inĩ na no njũrie arĩmi magerie kũ-adopt kaũndũ kau ka insurance tondũ nĩ kaũndũ ka bata mũno karĩ wonaga kari wothe karĩ barabara rĩ mũndũ nĩ akoragwo oya atĩrĩrĩ atĩ ngari ĩyo in case of anything ĩngĩthiĩ rikane na kĩndũ ngari yaku no gũcokerio nĩ insurance kwa example kamwe kai kibikibi yuma mbeca cigana ithĩ kuma 150 nginya 200 kuna kibikibi ĩbarata insurance gũtirĩ ng'ombe ya grade njega kaima mbeca cigana magana matatũ kwambata na nĩ gũkora mũrĩmi na ng'ombe ta icio ta 10 na ta insurance
niki undu kia kumakania ati ni urahota kuingira nduthi insurance no ng'ombe yaku nduraingira insurance ingiguke murimo yuke hatetwo ciothe 10 wahata mbia cigana na nduri na njira ya kurikaba out of money ndike tukorwo na ugi ucio ndi ugi mbeca icio ka premium kaguretio kanini ti mbeca nyingi compare na investment ira wekite koguo arimi ni tukorwo ina turaruta wira na ugi it's about a mindset tutige kuuga maundu macio mekagwo naku let's start practicing them nigetha tuona value ya muri na tuona advantage ya muri ota rodeo rauga ri ati ni uguthi ukari rodeo ugacoka barabara it is good gwiciria that dimension in that direction undu uria ungi riu naguo undu wa keri ndari oro insurance mundu maria tutari turahota kukinyaniria biu no nitwambiriirie kumeciria riu undu umwe ni insurance na niturathie tuki approach kambuni nyingi cia insurance koguo ugioka Mazao nitukuhota kuguide tukuoria atiri uria ungihota kuinsure mumera waku kana ng'ombe yaku kana mahiu maku he undu ukoretwo naguo ugitanga arimi muno kindu gitagwo knowledge na kwiragwo githomo gitithiraga na hingo ciothe ni o hingo mundu athiaga githoma kaundu keo na tukoretwo tukiona atiriri kaingĩ na kaingĩ mũrĩmi nĩ ararĩma atarĩ na ũmenyo na nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo ũcio rĩ agakorwo nĩ acina rĩu tũhana ta Mazao group nĩ tũrenda kwambĩrĩria training institutes ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Agitech ya gũthomithagia arĩmi short courses ya maũndũ marĩa mokĩte mageni mũndũ gũka register no kwa mĩeri 3 wathoma ũgacoka gũthiĩ mũgũnda wĩna ũgĩ twacoka tukarealize atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ ona arutwo arĩa marathiĩ kũrĩa ma university kaingĩ marathiĩ magathoma theory no oka gũkũ mũgũnda-inĩ wakora mũrutwo ũcio no ũkĩgeria kũmwĩra akũnĩmĩre mũrimũ ũmwe wa nyanya kana akuonie ũrĩa nyanya ĩhiũhaga ndwari mũrimũ wa mbaa ndangĩhota kũmenya ena maratathi nĩ maingĩ mũno nĩ kĩhũba no practical skills ndari koguo ona students no tũrĩkĩenda magĩũke magathoma courses practical courses tondũ oka kũrĩa Agitech ũrĩthoma practical courses gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ oĩ ũrerwo ũhoro wa drip irrigation nĩ ũkorwo nĩ practical ũrĩa ĩkagwo okorwo nĩ ũhoro wa ũrĩithia wa ng'ombe ciĩkuo okorwo nĩ ũrĩithia wa thamaki ciĩkuo ũrĩithia wa njũkĩ nĩ kĩndũ ũrathiĩ okorwo nĩ practical na nĩkĩo gĩkĩ koguo rĩrĩa college ĩkwambĩrĩria nĩ kwambĩrĩria next year tumewalika wakulima wote hata wanafunzi wakuje tusome pamoja ndio tuweze kusaidia mkulima na mawazo ambayo inaeleweka. Next year. Yes. Hey, it is really but what you are saying, this is a problem that is also affecting many other sectors. Very many sectors. Andu maroka mundu ena maratathi no ungimwira practically arugire kwa sababu it is about application ili utiri na uriko angihota gũtarĩria tondu athire agĩthoma theory theri oka gũkũ wamũria practical ndaramenya ũndũ no koguo we ũrogitire mũndũ rĩ ũkũmũtrain from a practical practical point of view tiwathi ukainteract na drip ugekĩra kono rĩraruta wĩra ngĩkĩratũma maĩ magakuma maingĩ practical okorwo nĩ tĩri ugathi ũgathima tĩri ũgatũrehera sample ĩyo tũgatwara kũrĩa rambuka na raicu so ũreka ũndũ practical wathiĩ nginya mũgũnda kũrora mĩrimũ ũrathiĩ nyanya-inĩ ũkarora ũkerwo mĩrimũ ũyũ so practical nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na in fact kwaga those practical skills nĩ kũra affect ona mayuthi ingĩ kwaga mawĩra tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ũroka ũkamwandĩka ũkona ndarĩ na kĩndũ wari ũhoro wa matondũ rĩrĩ mekuo marokaga tani gwakwa gũkaga application yaku ya 20 o mũthenya no rĩrĩa waikaria mũndũ ũcio thĩ wamũria ciũria rĩ ũkona mũndũ ũcio ndangĩandĩkĩka koguo tondũ ndegũteithia na ndeteithia mũrĩmi koguo rekei tũgerie gũtũrĩnia andũ maũndũ marĩa practical maũndũ marĩa mangĩhota gũteithia arĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩrakenera thirikari tondũ rĩu nĩ ĩrambĩrĩirie kaũndũ getagwo dual training
kura kundu gugitwo TVETs kana technical and vocational training centers ati rĩrĩa mũrutwo waku athiĩ kũrĩa thukuru thirikari nĩ ĩbangĩte mũbango mwega mũno atĩ arĩhũthĩraga 50% ya time yake thukuru na 50% agoka na gũkũ nja practicals gũkũ kwĩ industry na gũkũ gwitũ Mazao kana agitech nĩguo akahota gũthoma practicals tondũ nao nĩ ngwĩciria nĩ mararealize atĩrĩ students ya matirathoma practical ya kũigana nĩkĩo rĩngĩ marathiĩ na mbere makaga mawĩra. Ũndũ wa kerĩ rĩrĩa ona tũreka training rĩ twagĩrĩire nginya gũthiĩ kũũria atĩrĩ industry marabatara kĩ kamũri tarĩ woka ũrĩmi-inĩ kana sector ya ũrĩmi ũkamũria atĩrĩ nĩkĩ tũrabatara tũrĩa tũrabatara gũtrain students aitũ na mwena ũrĩkũ nĩguo twagĩrĩire kũmera atĩrĩrĩ ndambĩrĩria kĩrĩa course ya drone tondũ nĩkuo tũthiĩte ndambĩrĩria course ya irrigation tondũ nĩkuo tũthiĩte ndambĩrĩria course ya maũndũ ma sensors tondũ kũu nĩkuo tũthiĩte nĩguo rĩu magĩtũrehera graduates nĩ andũ mena uwezo na mekũhota gũtũteithia gũkũria kĩ sector ĩno into the future. Tondũ maũndũ no marakũra maũndũ marĩa macenjetie no thi atĩ ũthiĩ ũgathomithia andũ maũndũ marĩa mathomithagia 1960 rĩu hau ndũratũteithia gũthiĩ ũkĩadvance o mũthenya maũndũ nĩ maracenjia mũno the world is actually changing by the minute koguo no nginya tũkorwo ona ithuĩ twĩ very much alert atĩ kũrathiĩ. Rĩu ũndũ wa mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo value addition na agro processing tondũ mũrĩmi especially wa horticulture nĩ akoretwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ arĩma nyanya ciake na Mazao ithuĩ twamũsupport wega mũno na mbegũ twamũhe mĩmera mĩega twamũhe ndawa njega fertilizer njega twamũthimĩra tĩri maũndũ mothe arora na nginya resources twamũhe na akũria mũmera na njĩra njega no agĩcoka ningĩ gũkinya thoko-inĩ akora thoko nĩ thũkire nyanya ciũrĩte kila mahali akaga mbia na gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩaffect arĩmi aingĩ mũno ũkoraga mũrĩmi nĩ ararĩmaga no rĩu nĩ aumĩra nĩ ũndũ wa thoko yani generally market ya indo iria ũrarĩmĩra arĩmĩrĩ kĩrĩ na variety ya ciũrĩ at the end of the day yeye itakuwa pesa aje kwake tondũ rĩu tũngĩaga kũ-address ũndũ ũyũ wa thoko tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũtarĩ mwega na nĩ ũhoro mũritũ tondũ ũyũ nĩ wĩra wa ithuĩ ithuothe thirikari nene county private sector tũrore ũrĩa tũngĩhota gũteithia mũrĩmi na thoko na ithuĩ tũhana Mazao twĩna kĩoneki kĩu nĩ tũkwambĩrĩria very soon mĩaka ĩtarĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ gũka tũkwambĩrĩria tomato processing unit nĩ ũndũ wa kũgeria kũ-address thoko tondũ thoko nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩtanga mũrĩmi mũno na nĩ matondũ ona andũ arĩa wĩiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndarĩmaga na ngĩtiga rĩ harĩa mbũri ĩteagĩra mũrĩharĩ no hau ha thoko gũkũ kĩ nĩ gwĩtwara na gũtindĩkwo no rĩu haha thoko nĩ wakĩrĩma na warĩma wega na mũmera waciara wega mũno no ũgĩthiĩ thoko ningĩ gũtirĩ thoko nona nĩ kũigua waingĩrĩrĩka na njĩra ĩyo rĩu noyo ĩrĩteithia no ĩno nĩ ona twambĩrĩria ĩngĩigana kamwe kabatarĩ kamwe ĩngĩigana nĩ jukumu ya kila mtu twambĩrĩrie maũndũ ma value addition nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩteithia mũrĩmi na to sector na ya nyanya nĩ sector ciothe ũngĩrora ta kahũa rĩ woe kahũa export kahũa gunia ng'ima kwenye 5,000 ũcoke gathiĩ gathĩo kũrĩa Europe gathiĩ one scarf rĩ ũreherwo kamũkebe ka gramu 50 kakiumũra ngiri igĩrĩ kana ngiri ĩmwe nĩ mathabu marĩkũ tũreka rekei tũtige ku-export raw materials rekei tũ-process raw materials tũkendagia finished goods nĩguo tũhote kuongerera value ya ũrĩmi witũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩrĩtũteithia. Probably ta Mazao rĩ what is your one what is your major achievement why you are how we thought that achieve and two what is the greatest challenge that you face as Mazao? Achievement ile neno mũno nĩ kũrealize atĩrĩrĩ nĩ ndĩrahota gũ-support mũrĩmi na one tarĩu kũhota ku-establish siblings kĩganda kĩu ndonaga kĩna ũritũ mũno ũkĩambĩrĩria no tondũ ndahatire ũkĩambĩrĩria rĩu that was actually a major
milestone kana achievement ndio ngende gukure guhota ku establish headquarter tondu haria turare moya ni turakora na congestion ina ni muno nginya tukare muri kuruta wira na njira njega koguo another achievement ni kuhota gukorwo ati turagire na headquarter njega ina wari ndu kuhota gusafu arimi itu so ni concern yakwa muno ni watiri murimi agota gwetherwo thoko ate niguo ahote guteithika in the whole value chain akorwo ati twamukinya haria nuthu twamutiga are mundu gukontinue na haria hangi ha thoko koguo na nikio noyo itumite nginya mazao ringi ikure na kahora tondu kwa murimi akoretwo na uwezo wa kurima continuously ringi mazao atari na frustration ringi mazao ingire na makiria haria so no jodirie andu othe manyitane thirikari nene county government private sector tugerie kunyitana ithuothe tuikie maitho kana turorie maitho maitu mothe he murimi tugerie gucoka thina gaka ga thoko tondu kau noko karitu mawira urituhe tondu to crack ka undu ga thoko ndikoragwo na mathina maingi muno ru ni rugano rwega ona ni rwa gukenia ni waigua atiriri o ni mundu focused na guguteithia we na tondu ari focused guguteithia ri itikira gutumira services iria araguteithia nacio kana mazao iraguteithia nacio nigetha uhote gukinyukia hau hangi anything to do with any question ungienda kuria ligandi ni urimi kana ni livestock kana ki matire kwagira answer o haria othe mazao iri o kana distributor yao ingiza mguu hapo uria kiuria ona na bendo yao tubikiria hapo make a call text o kora maikarite thi neterie kiuria makuyaza so natio uthina ni gete tamudoa akikaritia mama